Ngane kugenagia ni ndirakenio muno ria ngwaria ndeto cia Murang'a tondu Inoro Murang'a ni rui message ura ciroka haha ri ni kuga viewership iguru muno muheshimiwa thaici kibindi giki ni kirerorerwo ni makiria ma andu umwe milioni 7 nio maratuona 7 million 7+ koguo ni kuga ati 90% ya Murang'a marerora Inoro ruci ni marakuna na mauthikiriria ukiaria ni ukugite matura maya tutige cokia uhoro wamo mekonidi mathaa maingi okundu no ni twakigwo ni wa piki maundu maria matano adireci mekwa apply kundu guothe kana tiguo hari kiuria kiukaga studio hendiria atongoria gikiro kia kumokite na ni kiuria kigie pesa ya wazee kana besha iria ciheagwo akuru aito ukaigwa he kundu cikinyaga na he kundu citakinyaga ndikana concern ino ya pesa ya wazee Murang'a ikirikuo ikuo na ni jo andu aitu akuru ni mwanjuragio nani besha cia andu akuru cithiaga atia cikiria atia of course kama uni iyo ni program ya thirikari nene na thirikari nene ni wekirira maundu mau ma besha cia andu akuru no kama u ni wega tuge onani Ngai atuteithia na ni jui nitukuingira tikia gavana twahinga mathina maria mekuma kindu gitagwo ungumania nitwakona mbeca kuigana no nginyagia tugetha andu aitu aya akuru ona tukamahe akanyamu cash transfer kuri andu aitu akuru nigetha no mahote gwikatia riu account kanyamu ga account tigara ka national account government ona tugetha andu ona kone 50 kana igana owodiri andu acio no maguteithika makona kanyamu kanini gaki na mbeca icio ni iria imwe irorera ki corruption ini koguo icio ia tukahinga miberethi iyo ya corruption ri mbeca iria twako tugisave imwe ni tugaturaga kuri aciari aitu thengio ni meciria mega aya ni ugire maundu maku matano to ni manotire ni wariri uhoro wa ugima wa mwiri thibitari-ini wari uhoro wa kilimo biashara wari uhoro wa empower youth na atumia ni wariri uhoro wa githomo na githomo kianjagio haria nathari haria kianda na wari uhoro wa World Development Fund iyo ya world direrwo ni ene woete very good kegwire tondu ndaigwo gutuka guo he mundu thia akiuga ati ni ndakiure hihi nyamu yake ino CDF imireko CDF yarehirwo ni uri wari mumbunge wana ukunyandarwe to Karwe mutahika Karwe na tondu no okina na biru ya kirwitagwo CDF ri to ni huthika kiharu na kigumo ri acio no kubia makobagia nige no kawati ka undu niu tarora wega ona riria ndaragia manifesto yakwa 2017 yari ho wako ni kuja hero ya yite uri oki tondu ni da head mata atoro tu na gutiri waruga ma 2017 ni ndaruga maga andai nayo World Development Fund is not nothing new to me na nigire kejura tiriri reke andu matige gucindana na njira ya kuga ati uyu ni raiga kaundu njui no andu mathie kwi Wanjiku matararie Wanjiku maundu maria marenda ki gwika tondu niri kama na ni ngugo guo ri ona handu ha mundu kuga ati ni yitwa agenda yake ri ni no ani ongiurie mundu atiriri tondu ni tuwiragwo marwa ni mandikirwo marwa president yake ndikirwo marwa tondu guti na ndawa thibitari citu kama uri kwagite kwandikwo marwa ni kwa gavana ni Wanjiku ateithike kana marwa mandikagwo tu riria twaciri uhoro na kura iguru tondu na ithwe Wanjiku wa Murang'a no tukienda kuigwa marwa mandikitwo tukirwa atiri Wanjiku wa Murang'a nda but we don't see those things na nikio ndaiga atiriri reke ituge siasa itari na maundu ma kuiganirira tondu mundu kuga ati nyamu ni yake utiri kindu kia mundu ora ntakithiki kama uge na tigutio meri mundu thia na Toyota ri ugigwa na Toyota no jenda ukobia kwa sababu iko hapo na ifanyike ni ngari ndagura no githio ni muthuri wetagwo Kennedy kihara wa kuria office of the president ndamweirie muno kihara najira impressed thank you najira congratulations kuri mheshimiwa Jamlik Kamau asante sana undu ucio ngi nyonaga mucindanaga naguo na njitikiria ngurie tondu ni undu ngionete
Baada angĩkorwo harĩ andũ mokaga studio no aingĩ nĩ andũ akuma Murang'a. Nĩ medical camp. Ũyũ arehe Kenyona weekend ĩno, ũrĩa ũngĩ akamerehe okuo weekend ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ amirehe Kandara he kũndũ kwĩrĩtwo itahotaga gũtamũka rũciũ. Nĩ rũciũ? Rũciũ. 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 Aya, ũyũ ũngĩ akamirehe. Ũyũ ũngĩ atwara kũrĩa Kangema nakuo kwĩ kũndũ itahotaga gũtamũka. Kamoke gwĩrĩrĩ. There is nothing wrong with that. Hakuna kitu baya na hiyo. Na ni ndĩraigua company ati tondu ndĩra kamera kampu nginyare. No, there is nothing wrong. In fact, ni jamu njega muno misha ya kumenya atiriri medical taru to medical camp cika. Yes. Kuri andu mana rehe ndikumweta maritwa no kuri mana rehe medical camp. Compare ciao na yakwa. Alright? Aikoro hau neho comparison ere kuri. Compare ciao ciukaga andu 50. Yakwa ndo akugiricio 5. So that is the seriousness. Urutaga kire icio ko uteithio ucio ko yani maundu macio. Andu awendi mwega. Dawa na ndagitari. Yes, andu awendi mwega madagitari na for information turahuthira madagitari maitu account ya Murang'a. Okay. Our own sons and daughters kuma account ya Murang'a. Na I really appreciate them. Tondu they take all their time kuhakikisha ati andu aitu marorwa kwagiriire. Mundu ne heke ndori hagio. Uyu muciari utware mundu goka. No, ne free. Ona kinya kurutwo njereri ne free of charge. Gutire kindu mundu ari. Good. Koguo twiga ati muno igani medical camp ni ere ko ni ekagari. Ni sawa. Ni roro riri quality ya medical camp yo ri. Ehana. Ni we nyunare he dawa kana uri hago panado tu. Mota maugu. Haya sawa muhesh. He mundu rauga na ndukagwete. Instead of KMTC, why not upgrade the health center which could handle emergencies, especially traffic accidents along the highway no Irako? We can only be referred to Thika or Karatina. Nona fare no Irako ya kuma Keno, Duo. Irathi ginya Marwa. Fare othe no ndiri thibitari. Ndiri, I know that. Ni mundu age na ne ikika mitino ine. Mutino ngekeka mundu no atwarirwo Thika kana Karatina. Na ne kuiguikite kamugwetwo ati ni hegwa kwa KMTC. Riu muyo arori handu ha KMTC ri kaya tongoria Murang'a matangiteta hako thibitari. Reke ngwire atiriri. Meri no mekike. KMTC irako the national government. Etiguo. Tutikamagirie kemekeki. Make. I control that thibitari ithuiri. We have no problem. Tero no igwa giwa atiriri. Thibitari ya Kandara no giatukam. But the Kandara is a very sorry state. Tondu Kandara wathi wakora gutire thibitari. My brother, there is none. No Kandara na kuo gwethe na muingi kumatene. Ketie kumatene no jugi atiriri. Ni services. To thibitari ya Kandara etuire ya kaguo. Na nĩ wĩra wa county government nayo nĩ ĩmwe tukanyita twake na twĩhakie nĩ twamĩtua level 4 na heo ndawa cia kwĩke cia kũigana nwanyita kĩrwara ĩno ya Gatanga the same problem nwanyita maragwa kũrĩa tũrathiĩ ũmũthĩ rĩ rural rĩ I was there the other day kinya ndawa rugiri nothing. All right, so the entire health sector thĩinĩ wa county itũ no nginya tumeke pau mbere no ndanyita mũndũ ũcio igatĩrĩ handũ hawa ka medical training center kavatweke kithita both can be done na hatigire no ngioneka neguo yes. Haya, good. Boniface Gekadi ni mukenu ni direct no Gekadi ni mwandiki wa mohoro ni ararumirira na ni wega muno Gekadi riria uguthikiriria buruti wake no thiena wake abwera njira ngugeithie ati ni uracira na kihoto na uhoro wa oma na we mwadi uhoro wa ma. Thank you. Ni uracira riu hindi awari guku Nairobi ni kiwekire by the muhesh Minister. Oh, Metropolitan Nairobi Kamau nego challenge today. Nuonaga matawa maya macenjagia namba. Cia ukona 10 9 8 7 6. Nigatha jamu higo. Nigatha jamu nigatha matawa matiwa green. That is my innovation. Aya, na kali hiyo ni innovation yangu hiyo. Kamera hizi rona guku Nairobi ri. My innovation. All right? Only that twakiumire ruto county government gioka. And then we're also with the Safaricom. I think it is Safaricom and the police headquarters. So hiyo wakachukua. But I am the one who started those things. Hebara nyingi muno twakite. In fact, Murang'a muthenya umuthi tuteithikaga tondu ni nie ndekirire county ngima ya Murang'a thini wa Nairobi Metropolitan.
na sign ki gazette notice he wega uriku matawa for example maria me Murang'a taru Murang'a ni kwekirwo matawa Keno ni kwekirwo mau mothe ni wira Nairobi Metropolitan matingiokire kodi ya sign renye mwiriku thima moto iria onaga ha Keno cia donated Nairobi Metropolitan itingiokire kodi ya sign nyamwiriku. So we did a lot of things in that ministry. Okay. And it was only for an advantage ya Murang'a kukira akiria maega ni maingi ukira yes tondu maigira even today no ria hihi kwagaga mundu hiyo withi kwaria na andu a Nairobi Metropolitan tondu mena budget yao na budget yao egiru uthi Kiambu Murang'a Kajiado Machakos so that andu meketea mateithike to Nairobi peke yake ni outside entire metropolitan area. Yes. Area ne damiona ne gethiurure ne ndona handu hau kuru mundu gavana uramenya uri areka riu ni kunyitana na andu tacio ona cia kure acio no mareka kurehe ki maendeleo riu ri Murang'a ni twiragwo uhoro wa iria ni kuri maguo muno na ni matwaraga iria kiganda ki hau uhoro ucio ni ugathie na mbere naguo kana ni maundu karega no kegwire atirire Kamau na ni ngwenda andu manyite wega muno ni ndi na mbara na mundu no I'm not fighting anyone kiganda kiu ri gitithondeketwo na mbeca cia mundu ni mbeca cia andu account ya Murang'a koguo mundu ungiuka hau igene ukihura ri ti mundu urenda maendeleo ma Wanjiku ni tuigira hau kiganda kiu uria tugeka ni gukira professionally kuga atiriri yogurt ithondekwo yenderio andu aitu twike kindu itagwo proper marketing nigetho nawe wa Murang'a kama uri wona kindu ni kia Murang'a product of Murang'a ri ni ukugura to ni ukugura gutithia andu aki akwanyu ya Murang'a iria rikapako rigathondekwo supermarket ni cio igathondekwo but no nginyagia kiganda kirano professional kama ni kuga atiriri ni doka ni twanyita county na ni todora kiganda kiu kiria for example kiho na kirikiri ho ni ko appoint board of directors ya kiganda kiriko ina chairman na board yao naoma recruit a CEO competitively leo wirano wao mathukia othe tumaigate umuthi ugutiri uguo wapi leo na account assembly wira ayo ri ni kuhakisha ni athi kundu kuriku gwika kindu ta oversight nigetha makamenya iria mweri uyu ri muranyita rigana atia all right mwendetie mbeca cigana atia we want to know yogatie muthondekete mbeca ciukite ni cigana today there is hakuna kitu kama hiyo. Haya ni ndero gugithia ni mundu gwitwo JK no akuritura ria memory ajira mwire ni ndona no areithie tondu gwake gukire na bibi koguo mundu no ahithie mburigo wake bibi wake na bibi yake na muno jamba itagwo Joshua Mwangi augaga ni wa technical bench ya Jamu ndage kugeithia na akauga track record nire yuga ya maundu maria Jamrek moshimo gikite thiga wa mununga ni mukenu ni undu uria uroiga uria uraria mununga niko mununga ni kigumo na kuu niko kaga mbeca cia macani kwere kunu kwa macani na bathe kama uhoro wa macani na kahua ri ndina program ige twoda ukanayo first of all tuna diukeretation wega huti hanini ri umuthi bei ya fertilizer iguru muno alright ngiri hakwe mugwanja about 6000 na icio ni mbeca nyingi muno kama koguo twoya thirikari county ya Murang'a jiremu iria tugateithia arimi aitu nayo ni kumahekirwo tago subsidy haya subsidy no kaimako ndakora tuhiga miferethia ungumania mbeca tugakona cio no tuge for example fertilizer ino ira imagirira aturi tondu o murimi ni akimenya ka kiwango giake kiria agire hari agihota gukua na atore mugunda wake to mundu akinywa akimenya koro igana ri no aheo allocation tukaiga agikorwo fertilizer imagirira atu murimi nyenda fertilizer ta 10 for example hiyo 360 twakiuga o fertilizer ri tuke subsidy ya girigire kaithatu kwa murimi akaenda kuri agiri cigana no nginyagia twakikia atiriri subsidy yo twaheana murimi ucio twahe niwe uguthi wikira mugunda gwake
ndigatuike ni biacara ningi tondo irarutwo ati mundu okenia thayo subsidy athi akendia. So lazima mkulima atumie kwake. Arafu riu tukiaria uhoro ucio ri county githe ndiagirwo kona andu maabitha urimi. Thank you very much. Tene ndona kwa moka. Thank you. Ningio ndakora wiji build ukona thina tondu riu aria amwe tukora na access ri to train wao extension officers nigetha magathii thiini wa migunda ya andu magitaraga andu na magakorwo maukona kinya ngari cia uthirwa kandu kuriku na ngi motorcycles cia uthirwa kandu kuu na andu acio mathi kuu ri no nginya magacoka makarehe report makaiga murimi fulani turamutarire ABCD eka ABC taru twina thina wari wa tiri witu na andu matirarwa hau muno makiri tiri tiri no amenya waikara muno ni ukihijaga ni urwaigwa kuhija gwa tiri riu ndigwa muco akiuga yes na ritha tiri unorere he kindu gitagwo lime, right? Neyo ni imwe turenda guthondekera andu itu lime neyo twata kuheana ona twatwa kinya hende ya githurano nigetha andu muone maundu matweka atia wona twahenda mundu lime agekira gwake mugunda ri tiri joge atia ukarora kiri waruta kuu ri gatuika ni kindu ya gukura kwa ngegio kabisa reke turikie riu pio Sabida ni akuria thika ranjira ngugeithie ranjira we ndwenda kuigua horo wa corruption ona kuria arutaga wira gukogwe corruption free zone kuria we ukoragwo Sabida ni akuria thika riu ndenda kurikia na kiuria ki haha tondu urarugama na kiama kia Jubilee kuria Murang'a Jamrekire aria angi mekurugama na Jubilee mugukorwo mwe hamwe kana ni o mundu kaihuna kwao kegura tirire Kamau of course gukira ndu ingi marugama na Jubilee pogo the first and foremost ni kiama ni gutwira direction ira kratik ukoro wa andu ara magithurwo giturwo no ni jirite andu atirire Kamau ni ndi jamu ndiroka ta jamu Jubilee ira ndugamia kiama kia ndio kana kiori tikio mundu agi unukorora muno neguo koguo tukorora uhoro wa mundu individual na ningwaritie uguo na no nyende gucokera ringi tukorora mundu ai individual mundu kiumbe we Jamreki ni ndi Jamreki yes na nikio ndiroka ndi Jamreki andu mathure ndi Jamreki na mundu marajikite na mundu mari andu manju uhoro wamo tondu kiama ni ta ngari o iria ngwirire koguo uhoro wa kiama kia Jubilee no issues, I have no problem nijio kuna andu marugama Senate kuna andu marugama MPs women rep all the meku wona andu acio mamenyekania ari kuri ni twaikarathi tukebuje kupanga ki mikakati thengio muno mheshimiwa asante wa ndero haha jawetereirwo muno ni jeshi ya Murang'a Nairobi na kamu maybe jitikiria jua kandu kamu polytechnics ne kareki nyuma thati mega polytechnics ituri icio also ciukaga the county government na taru ni ukona tuna polytechnics ganona na nituthi na bena ucithondeka na turu hemwe kuria mathio ande ari ku muthenya ungi ndaigira ku tonde yathirukire Kamauri ni maheto a lot of facilities na kwina kinyagia ku thiini waigira ku thiini kwina ngari ci ku thiini ti ngari biu no ni ka model ka ngari weke themba cia guthoma nacio na andu acio no mathomete na uti undu matangihota gwika gwigi horo wa ngari taru nigetha tuma support ya rotation na anakeitu aiku ana mauta wira ri tunginyita ngari cigano cia county tukameraga inyue county tondu mwe mathio ya ngari cio the area mathio ya ri nenyo muri thondekera kundu kuriku na inyue tukariha thukuru iriku that is a way to help ciana citu na polytechnic citu kabisa so na ni mingi tufanya namna hiyo mpaka tuhakikishe watu wetu wamekuwa sawa thengio ngai atuhe hinda ringi mheshimiwa Jamreki no riuka tutana githurana tutigie meri ndiona tari meri ne tano okay ugikindire uringi kioneki giaku absolutely na ni ngwendithirie uhotani thank you mimi nashukuru sana nasema asante sana na uringijiria andu Murang'a ni wega muno ni guthikiriria ngai amurathimie mweka wega mwathani ngai aromuhingurira mirango ya nyothe na muririkane this time ni mundu tikiama thank you muno aya riu kiuma oguo ri uri urirana na nja cia kwanyu Murang'a ri riu ni ndarekia thank you muroreri njoroga githithiuka mutuoni uhoro wa kumoyana mwena Esther Njeri.